Thirikari ugite watho wa curfew ya kugiria andu gukorwo nja kuma thaa 4 cia utuku o nginya thaa 10 cia rucini ni itindikitwo kuma riu o nginya tarĩki 12 mweri wa gatatu. His Excellency the President instructed last week that we have an all-inclusive meeting today, bringing together all affected sectors to deliberate on how we will now manage the return to school program from tomorrow morning. Curfew ni yongereirwo nginya mweri 12 wa March nigetha ciana cikorwo ati ona kahinda-ini kau tutikauga ati ciana ciathie cukuru twahingura maundu mothe riu ningi kwambiria kugia na mathina koguo order icio ciaheanwo ni His Excellency ni cia kumenyerera ati ciana ithie na mbere na ri ihinda-ini ria thikũ 60 riguka gutigukorwo na micemanio ya muingi ta ya kiuteti o tiga mohiki na mathiko maria maritikiragio andu matakiritie igana rimwe ria 50. Arutani na aruti a wira angi macukuru-ini aria mari na ukuru wa miaka 58 guthie na iguru ona kana aria mari na mirimu ingituma mahotwo ni murimu wa COVID-19 mathomithirie nenda-ini kana kundu nja kuri na riera. Athii othe ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ no nginya mekĩre mask. Ceceni ciothe cia kaunti cia kũiga arwaru a COVID-19 cikare cibacĩrĩirwo na aheani a motungata ma ũrigitani maheo indo cia kũmagitĩra. Andu 124 nio manyitĩtwo ni mũrimũ wa COVID-19 na angĩ 216 makahona. Gũtirĩ gĩkuũ ona kimwe kĩonekanĩte kia mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura. First and foremost, I want to confirm